Ũrĩmi wa kahũa na macani nĩ ũrĩmi ũkoretwo rũthĩrĩirio nĩ Akenya aingĩ, makĩria arĩmi na arĩ wagĩrĩre na umacokereria umithio ta ũrĩa wamathagwo mĩaka ya hau kabere. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũrĩmi na arĩmi a kahũa na macani kaunti-inĩ ya Nyeri, arĩmi magĩkinyia kũheana mawoni mao igũrũ rĩa ũrĩa mawatho makũramata ũrĩmi ũyũ mabatiĩ kwagĩrithio. We donate some of these agricultural inputs so that we can enjoy the dollar ĩrĩ igana rĩa 30. Tutigakorwo atĩ no kwandĩkwo ĩrandĩkwo mabuku-inĩ, no tũgĩkinya na gũkũ tũrerwo twendia macani maitũ wega, tukigura withering machine mbeca ciothe ikiura. Na hiyo management fee uwaga inakatwa double, sababu headquarter inakata na kwa factory munakatwa inalipa hawa watu. Umwe wa mendekithia marĩmi nĩ kũmbũgwa kĩgĩna gĩa kũmagirĩrĩria gũtũngana na hathara kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga rĩrĩa thoko ya kĩmabũrũri ya macani kana kahũa yathiĩ thĩ. Rĩu kĩgĩna gĩkĩ gĩtanywo gũtigĩrĩra thogora wa kahũa na macani ndũnakĩria gĩkĩro kĩrĩa gĩa thĩ mũno gĩkũigwo. T-board nĩ ya thirikari, tuka request T-board ĩbandwo nĩ thirikari no ĩtige gũbandwo nĩ mũrĩmi. Ĩcirie ũrĩa ĩngĩteithia matinga nĩgetha magĩe na macini ici cia kĩrĩu ciretwo orthodox nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga value addition. Ningĩ arĩmi nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩno kwĩhĩka ũcenjio wa watho ũrĩa ũkũmetĩkĩria kwendagia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mabũrũri ma nanja nĩguo kwĩmathĩra umithio hatarĩ gũcerithĩrio mũno. Andũ acio maumaga thĩ cia nja-rĩ magoka kũgũra macani Mombatha-rĩ, kaĩ matangĩũka kũgũrĩra macani Kericho, kaĩ matangĩũka kũgũrĩra macani Othaya, na makoria atĩ gũkũ nĩ mĩkawa gũtarĩ mangĩkoma kana ndũ gũtarĩ mangĩka auction icio. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nĩwe seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango nĩrenire gũtigĩrĩra mawatho ma ũrĩmi wa mĩmera ĩno nĩ macenjio. Rĩu akĩranĩra gũtigĩrĩra ũtiganu nĩ woneka kuona mawatho maya makoretwo magĩcenjio mahinda kwa mahinda hatarĩ moguni maingĩ makinyanĩire mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Tũraregana na DSS ĩno ĩpromisetwo biro-inĩ ĩno tondũ ĩrĩa tũnayo thĩinĩ wa kahũa-rĩ ĩtiratũkenia tondũ DSS ũrĩa yekire mbia ciokaga ndore igĩtuĩkĩrithia kabengia mũndũ binafsi aka exchange na very bad rate akĩiya arĩmi. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo real time gross settlement na currency o ĩrĩa macani kana kahũa kagũrũ nako gakathiĩ either cooperative societies kana kũrĩ arĩmi a macani directly. Ningĩ senators aya nĩ monanĩtie bata wa gũthikĩrĩria mũgambo wa arĩmi kuma icigo iria ũrĩmi ũyũ hanĩkaga nĩguo kũmenya kũna harĩa mbugi yatereire mũriha na gũtaũkwo nĩ kĩhonia kĩrĩa gĩngĩkinyanĩrio nĩguo gũcenjia kwa umithio wa arĩmi kaimana. Mĩeri ĩrĩ nĩgetha bill ĩyo ĩhĩtũke ĩcoke thĩinĩ wa parliament nao mena thukũ 6 mamĩhĩtũkie. Kwoguo watho ũyũ ũngĩthiĩ wega twĩna ngudi tũtarĩ na pingamizi thĩinĩ wa senate na thĩinĩ wa parliament thĩinĩ wa thukũ 120 no ũkorwo ũrĩ watho no ũcainĩtwo nĩ president. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.